Kĩrĩa ũgakora wĩra ũmwe na andũ atano. Ĩĩ. Reke ngwĩre, ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũgabuta andũ kana? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Kamau, Nyĩrĩ tũtirĩ na workforce ya kũigana. Kĩrĩa tũtarĩ nĩ ideas tũraigĩrĩra metha-inĩ. Andũ acio mandĩkĩtwo nĩ thirikari, na nĩkĩo waigua ndauga haha shared resource base. Njuge atĩrĩrĩ, we ũrĩ ndagĩtarĩ, ũrĩa ũngĩ ĩkĩte engineering, ngũthondeka resource base ya kuga atĩrĩrĩ, Kamau arenda kwambĩrĩria thibitarĩ tondũ arĩ na mbeca, no ti ndagĩtarĩ. Ngoka ngakwĩra Kamau ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ, ũrĩa nĩ orthopedian, ũkoya kuma harĩ resource base ĩyo. We ũkamũrĩhaga mathaa matatũ tondũ no mo ũngĩhota, ũrĩa ũngĩ nake wambĩrĩria akarĩhaga mathaa matatũ. Noguo nĩguo bũrũri ũthiaga na mbere. He mũndũ wakena mũno Icaga Kiwan atĩ atĩ mũrigo warutirwo turera-inĩ ũkĩgĩrwo Probox ĩkĩremwo nĩ gũkũra. Ũndũ ũcio nĩ wamũthekia mũno. Rĩu kĩama-inĩ kĩanyu kĩa UDA rĩ, mũrĩ kũgĩa na ageni megwĩtwo Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Wetangula. Nĩ inyuĩ mũregangaraga nyũmba ĩyo arĩa mwĩkuo. Rĩu nĩ kũrokirie ageni. Ageni aya magĩũka nĩ kũre marokire na ciama ciao kana na tũgui twao. Ĩĩ. Tiguo? Nĩguo. Nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩrwo mũtigoke na kagui kanyu. Ndĩraigua marokire kũragĩa mũikaikanio. Ndigwĩciria, reke njuge atĩrĩrĩ Kamau, ũndũ wa mbere mũgeni nĩ rũĩ. Mũtĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa politics nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo coalitions, nĩ kũrĩ ithondekagwo pre-election na post-election coalitions. Like minded people ma nĩ ma converge, interest ya kĩama kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ kũnyita aspirants, andũ arĩa marahũranĩra iturwa. Na tuge atĩrĩrĩ, mũndũ atarĩ mwĩyendi, thirikari nĩ njariĩ na thirikari nĩ nene. Kĩrĩa tũrauga tũrauga atĩ angĩkorwo manifesto ya kĩama kĩrĩa kĩroka na kĩama gitũ nĩ ciraiguana rĩ, hatirĩ thĩna. Itĩ cia kuga nĩ tũragayana itĩ, mũrimũ wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ andũ maroraga nĩ gaitũ karĩ gĩtĩ fulani, na nĩkĩo ũrona mĩaka mĩrongo 58 kuma tũheo wĩyathi, mwana wa ndigwa akuagĩrwo mũgongo. Ta ithuĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũgathe Uhuru wa Kenyatta akĩrĩkia mĩaka yake tũgũkorwo tũikarĩire gĩtĩ mĩaka 35. Kuma ya Kibaki, kuma ya mũndũ gwĩtwo Kenyatta na ya Uhuru mĩaka 35. No mathĩna maitũ no marĩa mamwe, tondũ njũgũma itũ nĩ yakwamire mũtĩ igũrũ na tũgĩciria tũkũmĩtĩria mahoya, tũkĩriganĩrwo atĩ yanakwama mũtĩ igũrũ nĩ ĩkwamũragwo na ĩrĩa ĩngĩ. O mũtongoria abatiĩ gũteithia andũ ao? Mũtongoria ndabatiĩ gũteithia andũ ao. Mwai wa Kibaki ararutire wĩra toguo Uhuru wa Kenyatta aruta wĩra, na mũndũ akauga Uhuru ndarutĩte wĩra. Kĩrĩa arekire nĩ atĩrĩrĩ, mawĩra marĩa mararutirwo andũ arĩa maheanire kandarathi icio ciaheanagwo nĩ ciathire kinyume na ũrĩa Uhuru augaga, tondũ wa rĩrĩ tũrona mawĩra marĩa marutĩte. Ũngĩrora GDP ya Kenya tũtirĩ twakorwo tũrĩ igũrũ ũrĩa tũrĩ kahinda gaka. Direct investments cia thirikari nĩ nene mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, trickle down effect nĩ nini mũno. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tũrathiĩ tũgakomba mbeca China na nĩ wega, tũgetha kambuni cia China na nĩ wega, raw material ikauma China, twatua kũrĩha baida ĩgacoka China, bank interest ĩgacoka China. Ũkona atĩ ona GDP yakorwo ĩrĩ igũrũ mũno, mbeca gũkũ thĩ ũngĩthiĩ ũkona gũtirĩ. Ũguo ũrangenia ũkiuga Uhuru nĩ arutĩte wĩra. Wĩra nĩ mũthaka mũno. Na araugire akoretwo akĩruta wĩra, arĩa angĩ me ngari igũrũ makĩka campaign. Kwĩna andũ tuonaga matũraga ngari igũrũ magĩka campaign. Atĩrĩrĩ Kamau, tondũ niĩ ndĩ mũrero nĩ ũcũwe. Niĩ ndonaga cũcũ akĩrĩmĩra mboco. Nĩ ainaga karwĩmbo na akarĩmĩra mboco, na gũtirĩ ndonire kwaga gũciara. No ũhote kũina na ũhote kũrĩma, no ũhote kwaria na ũhote kũruta wĩra. Maũndũ macio nĩ matigaine. Wĩ mũndũ interesting, eh? Wĩna ũndũ waku wa mwanya ndĩrona. Aya, good. Rĩu rĩ, mũtikĩrĩ na arĩa angĩ marakĩrũgama. He mũthuri njĩrĩga kũrehe ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ. Ĩĩ, ũrĩa wa Peter Family Mũnyĩrĩ. Bank. Ũrĩa wa mbeca cia makũnia. Peter Mũnyĩrĩ. Ĩĩ, one ũcio. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Wangũkũ. Ĩĩ, Wangũkũ atũire oho. Thutha wa Mathenge. Arĩ harĩa Bantu. Gavana ũrĩa wĩkuo Kahiga. Kahiga, ĩĩ. Ndĩreciria onake hihi nĩ ũkĩenda gũkĩongererwo ihinda nĩ andũ anyu. We reke tuge ti kuongererwo tondũ ndarĩ ahoya, nĩ hĩndĩ akũheo rĩa mbere. Na angĩ hihi itaramaririkana. No ũkorwo we ũmoĩ. Ũramona atĩa arĩa mũretha gĩtĩ gĩkĩ hamwe nao? Reke tuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ marĩ cioneki ciao na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki gĩake kĩrĩa arenderia andũ. Nĩ tũrorete na tũkarora na andũ, mũndũ nĩ arathiĩ kũrĩ andũ tondũ ndagĩka ya mũico nĩ Wanjikũ ũgatũtuithania. Mũndũ athiĩ kũrĩ andũ auge ageka atĩa. Kũrĩ marokire mĩinũko ya ndara, mũndũ ageciria atĩ andũ a Nyĩrĩ makoywo na njeki ĩmwe. Nĩ kũrĩ maroka. Mĩinũko ya ndara nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga arĩa metagwo na gĩthũngũ Johnny come too late. Mĩinũko ya ndara. Mĩinũko ya ndara. Tuge kũrĩ maragĩũkire mareciria nyĩrĩ makũmĩra na njeki ĩmwe, no makĩgerie, no kĩmbu gĩtigĩathirwo nĩ mũng'ũng'ũtũ wakĩo. Twambe tũrore atĩrĩrĩ, mũndũ kawĩigĩrĩki kanini karĩa anengeretwo rĩ, kana kũrĩa nako rĩ, ekĩte atĩa? Mũndũ agoka agatarĩria, ta rĩu toguo niĩ ndĩroiga, ndauma Njĩrĩmani, ndambĩrĩirie cukuru, no igua harĩ mwanake wandĩka hau, ndĩrakwĩra airĩtu aya marĩ gũkũ aingĩ maratwara matinga, nĩ wa matinga ũmathomithĩtie, ũ-impactĩte atĩa harĩ andũ? No rĩu ndũngiuga atĩ ũkiuga ĩhĩ niĩ ndĩrakoragwo kũna rĩu ndoka gwĩka ũna, na gũtirĩ ona ũndũ ũmwe ũngiuga ndaneka. Aya, good. Kĩama kĩanyu kĩa UDA kũratuĩka nĩ gĩa kũhũrithania andũ. Itonga, kana mũndũ wĩ kĩndũ, na mũndũ ũtarĩ. Na ũtonga nĩ ũkĩrĩ ũrĩa ũgĩthimagwo, tondũ ingĩkorwo ndĩna nduthi ĩmwe rĩ, Wĩ mũtongu. Nawe wĩna igĩrĩ rĩ, nona wahome wĩ mbere yakwa. Reke tuge atĩrĩrĩ, Angĩkorwo ng'ombe ĩmwe rĩ, nawe wĩna igĩrĩ rĩ, nona wĩ mbere yakwa. Rĩu ngakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kanyoni. Inyuĩ nĩ mũrenda kũrehe class war ya andũ menacio na andũ matarĩ. Andũ matarĩ. Reke njuge Mũndũ atĩrĩrĩ, wĩna karamu kamwe na wĩna tũramu twĩrĩ. Reke njuge atĩrĩ, thĩinĩ wa kĩharo gĩa ũteti rĩ, nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ matarĩ mama. Kĩama kĩa UDA kĩrauga atĩrĩrĩ, rekei twambererie hinya gũkũ igũrũ, tũcoke kũrĩa thĩ. Ngerekano tũrenda tũthondeke andũ mirioni 10, mararĩha ciringi mũthenya, handũ ha andũ 100 mararĩha mirioni 10 mũthenya ũmwe. Ithuĩ tũtirĩ na class war, tondũ na ithuĩ tũtikĩagĩtie kanyamũ gaitũ. No tũrauga atĩrĩrĩ, arĩa nao marĩ kũrĩa thĩ matũraga mathamĩtie kana metereire rĩ, reke makinyĩrwo nĩ ũtonga ũcio. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa cottage industries, nĩkĩo tũraria ũhoro wa guaranteed minimum return, atĩ Kamau nĩwe we wĩ mũira wakwa atĩ kahũa, iria na macani nokĩo kĩndũ kĩrĩa mũndũ agethaga agatwara thoko atoe akarĩhwo kĩ. Maũndũ Ũgatũra maica ma macio wa probability. Matinga witũ wa matinga, maũndũ macio na atongoria kĩama kĩu amwe kana arĩa marahũra marebe ma kĩama kĩu me thirikari-inĩ rĩ, magĩte gwĩka ũguo nĩkĩ? Rĩu marĩ wabici, rĩu marĩ thirikari-inĩ, marauga nĩ tũgeka twaingĩra, no makoretwo thirikari-inĩ. Nĩkĩo Kamau wa Kang'ethe andũ my ta ithuĩ brother. Maroka arĩa moĩ atĩ nĩ kũrĩ ngoma ya mahoya na ngoma ya kĩboko. Ithuĩ njũgũma itũ yakwamire mũtĩ igũrũ, tũkũkwamũra na ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũgũtũra twĩtĩkagĩra mũrĩmi wĩra wake no kuga nĩ acangĩte o kũraya, atũraga inĩte o rũu, atĩ andũ tũraga arĩaga ngaita. Kahinda nĩ gakinyu ga kuga atĩrĩrĩ, rĩu ngaita tũtikũrĩa rĩngĩ, nĩ irũrire mũno, reke tũgarũrĩre. Atĩrĩrĩ, ngaita nĩ ndũrũma. Mũkĩrĩ kuo rĩ, why not, moko nĩ watho ũrabatarania ũgĩkĩrwo. Reke tuge atĩrĩrĩ, Na Kamau, mũkĩrĩ kuo reke tũrore nĩgetha tũtigithũkanie wa ũteti matinga. na ũma. Ũngĩririkana mũtigairĩ Ndĩritũ wa Gachagua mbara ĩrĩa arũire ya kahũa, na nĩ njũĩ nginya nĩ mwanaria nake maũndũ maingĩ mũno. Mũno harĩ Akauga mũrata wakwa. direct marketing. Njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Kamau, na nĩ ndĩgũceria Njĩrĩmani bũrũri ũcio ndona ndĩ o kanyũmba kũu, nĩ ndĩgũceria kuo wone kahũa, gĩkombe gĩa kahũa ta kĩu ũretia, gĩkombe gĩa kahũa ndũngĩgũrĩra, Aca. tondũ gĩkombe gĩa kahũa kĩrendio ciringi ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ ngiri icio 3. Gĩkombe gĩa kahũa kĩna maĩ, kahũa nĩ gaciko kamwe. Ndĩrenda kuga atĩa? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na hinya, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ watuĩkire cira wa mbũri ũrĩciragwo nĩ mĩrũthi. Tũkĩhingũra kabucĩrĩ gaitũ Kamau, tũgĩcoka harĩa tũkĩiga mũrũthi wohage nyama, tũkĩiga ngarĩ harĩa gũtuĩke nĩ arĩcokagia change, harĩa mũrango-inĩ tũkĩiga wa mũtĩrĩ anengagĩrie mũgũri nyama. Ĩyo nyama nĩ ĩgakinya mũciĩ? Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ. Nĩ tũkwenda rĩu nyama ĩno ĩkinye mũciĩ, na nyama ĩno ndĩngĩkinya mũciĩ angĩkorwo ngoma ĩno ya kĩboko nĩ mahoya tũramĩtĩria. Aya, Rose wa Ikundi nĩ akũgeithia. Ndagĩrĩka Arauga mũno, Rose. aragũthikĩrĩria akaigua mũndũ clear ũkĩaria. Rose wa Ikundi nĩ wakwa Nyunyĩrĩ. No he mũndũ ũngĩ wĩgwĩtwo Njũgũna kuma Naikuru. Na nĩ ũrekaga tondũ ũracokia ũtekũrakara, by the way, he ũndũ waku wangenia. Kũrĩ andũ mokaga haha wa mũri ciũria, arakarire, aimbire, ahanire kĩrĩa ũkarigwo rĩu rĩ. Rĩu rĩ, Njũgũna Naikuru aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ arĩa mũrĩ UDA mũtwarĩtwo kũu nĩ nda cianyu, nĩ kũhũna, nĩ kũgũrwo. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Njũgũna, no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa ciaca cia ũteti cia ciama ndambĩrĩirie na GNU 2013 2017, ũguo ndamwĩra ndarĩ twarĩ kĩa Jubilee, rĩu twĩ UDA. Ithuĩ tũhũthagĩra indo citũ gũthondeka ciama, na maita macio ndagweta ndirĩ ndarũgama, nĩ ndĩrarũgama rita rĩa mbere. Gĩtũmi nĩ kĩ? Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie harĩ kĩndũ gĩtagwo party democracy. Tũngĩthondeka structures cia kĩama, Kamau, ona mwana wa mũthĩni wĩna ũtongoria no ndarĩ na indo no arũgame na kĩama kĩrĩkũ? Na niĩ no njĩre Njũgũna atĩrĩrĩ, Njũgũna ndakwĩthĩ ũrĩ Naikuru, ngwĩre andũ arĩa niĩ nyitĩrĩire, mbeũ njĩthĩ arĩa ndĩrateithia gũtuĩka MCAs, ona nginya gũtuĩka MPs, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngiugaga atĩrĩrĩ, Ithuĩ nĩ tũĩ ng'ombe ya Nagoca na nĩ tũĩ ũtakuo nĩ athiaga thabarĩ, no tũngĩgatuĩka nĩ twathiĩ thabarĩ rĩ, mũciĩ tũgatiga ũ atĩ mbura ĩngiura no anũre ndarwa citũ. Nĩkĩo tũkũbatara kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, tũbatare kũnyita andũ aya matarĩ indo. Kĩama ti mbeca iraheanwo, nĩ mbeca citũ tũrahũthĩra. Good, thank you muno. Tũrathiĩ na mbere tũkĩroraga ciũria na studio twĩna Wahome wa Matinga, nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na nĩ ũmwe wa arĩa marakĩrũgama gĩtĩ kĩa governor. He mũndũ wanjĩra wĩ boss yake ũgeithĩke. Ndageithĩka mũno. Anga ndarenda kũgwetwo rĩtwa, no arerorera arĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ, aranjĩra geithia my boss. Kĩng'ori aikaraga gĩa kanja. Ena kĩũria kũria, mũrakĩaga kũrũgamia amama mboga na boda boda nĩkĩ MCA, women rep? Ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ gĩa atumia ta rĩu rĩ, bwana kĩrũgame Kĩng'ori. mama mboga. Ta rĩu bwana Kĩng'ori rĩ, no ndĩmwĩre harĩ mũndũ ũrarũgama MCA Rware, kanda ya nduthi, na maũndũ make nĩ niĩ ndĩrarora. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Kamau, nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩroto. Kĩrĩa twagaga nĩ hinya twagaga, na bũrũri ũyũ witũ kĩrĩa wagĩire nĩ atĩ gũtuĩkaga mũndũ ũrĩa ũrĩ na indo no ũthiaga na mbere na kũgĩa indo, no aya marĩ gũkũ thĩ na nĩo mena idea. Na nĩkĩo niĩ ndĩrauga ngiuga bottom up participatory approach ya ũtongoria, ona mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa gĩcagi, kũringana na katiba ĩrĩa twaheirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa gĩcagi nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuga we arenda ekĩrwo atĩa rĩ nĩ thirikari. Aya, thank you, thank you, wa Matinga. Wahome wa Matinga, we werora rĩ, we thuthuria rĩ, we thukia rĩ, we wĩ hustler? Reke njuge atĩrĩrĩ, Kamau, niĩ ndĩ mũroro nĩ ũcũwe, mũndũ wekĩirwo harambĩ nĩ andũ nĩgetha athiĩ agathome Njĩrĩmani. Agĩthiĩ kũu akĩambĩrĩria gũthoma akĩrĩmagia oro ũguo nginyagia hau nginyĩte. Ngacoka ngoka na kĩoneki gĩa kuga nĩ ngwenda mwana ũngĩ ũhana taniĩ ũtakuona mũmũnyitĩrĩri, ngoka na kĩũndũ nganyitĩrĩra, ngacoka ngathiĩ nga andũ acio acio igua tũrathomithia, tũgacoka tũgakinyania makinya nao nginya mũndũ akona wĩra. Hustler nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩyaka ndĩyakĩte, ti kuga ndũraga harĩa tĩri-inĩ, abana, no nĩ kwĩyaka, Kamau, ndĩyakĩte na ngenda kuga atĩrĩrĩ. Kũngĩthiĩ handũ kwĩrwo hustler irũgame rĩ, no ũrũgame? Ndingĩkorwo ndĩ na namba ĩmwe kũrũgama. Ũkĩrĩ na indo, matinga maya mothe wĩnamo. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Kamau, indo ticio ciugaga mũndũ ti hustler, nĩ ũrĩa ũcigĩte. Kamau, nĩ ngũĩ mĩaka gakundi tũkĩrĩa kamũgongo haha, ũkona no kwĩyaka wĩyakĩte rĩu harĩa ũkinyĩte. Ngakena mũno tondũ wa rĩrĩ, ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa tũrenda, ti harĩa umĩte, nĩ atĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo. Haya, na harĩ ũndũ andũ a UDA mũndonyaga naguo. Mwai wa Tours arĩ kũrĩa Gatong'ora Rũirũ aranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Aranjĩra tũrĩkie na rĩrĩ, nĩkĩ kĩaga kũrora, nĩ mũndũ kana nĩ kĩama? Ũndũ wa mbere twambe tuge mũndũ ĩ, no nakĩo kĩama nĩ ũndũ wa system ĩrĩa twĩnayo ya nĩ wa parliament, no mũthure mũndũ. Ririkana twathurire Mwai wa Kĩbakĩ, mũndũ twendete mũno, no tũkĩmũhe mbunge 44, wĩra wake ũkĩritũha mũno thĩinĩ wa mbunge. Ona tũkiugaga mũndũ no nginya kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩkorwo kĩna andũ nĩgetha manifesto, tondũ kũhĩtũkio na mawatho, ĩhote gwĩka atĩa, kũhĩtũkio na mawatho. Thank you mũno. Ndĩrenda uge ũhoro Wahome wa Matinga. President araugire sasa ni wakati wa siasa, tuchape siasa. Siasa. Thengi mũno aikari a Nyĩrĩ, na thengi mũno, Kamau, nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa studio. Ngenda kwĩra andũ a Nyĩrĩ atĩ mũtikagĩe na kũmaka kahinda karĩa tũĩ maũndũ maitũ nĩ mahĩngĩrĩcanire. Rĩu ndĩmwĩre atĩ nĩ maũndũ maitũ nĩ magũka wega. Wahome wa Matinga nĩ akũ make sure iganda nĩ cioka mũciĩ, nĩ tũkũ make sure atĩ ng'ombe ya mũthĩni ndĩgũcoka gũkamĩrwo mũrũru rĩngĩ, na mũno mũno makĩria tũtue atĩ mwana wa ndigwa ndagũcoka gũkuĩra ng'ong'o rĩngĩ. Athondeke mathibitarĩ maitũ, tondũ hau nĩho tũgitĩirwo nĩ mũrimũ, nĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndakũmenyire rĩ, tondũ niĩ nĩ ngĩkũĩ rĩ, kwa andũ niĩ nĩ ngũĩ, ũndũ waragia ũguo.